Ikinya rĩa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho ũrĩa ũkũhũthĩka harĩ kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthũrima makamishina erũ a IEBC nĩ rĩrahingũrire mweke wa kwambĩrĩria mũtaratara wa kũihũria mathenya ma makamishina atandatũ, na rĩu President nĩ atanyĩtwo gũcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari arĩa makũheo wĩra wa gwetha makamishina aya. No ona mbere ya mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie, kũronekana ũteti ũgĩthiũrũrũkĩria ndeto ĩno na njĩra nene, na mĩario ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji atĩ mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari hatarĩ na gũkuruhania anyiti itemi othe ĩraheana dalili ya atĩ kwaya gũkorwo kũihũria mathenya maya gũgũkorwo na nditi nene ya kĩũteti. Tũtingĩmwĩtĩkĩria athure commissioners arĩ wiki. Ũcio ti ũndũ mũgeni, nĩ ũndũ waregirwo 1997 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ commissioners na chairman nao mambagĩrĩria gwethwo aya angĩ kahinda kao gathira, naguo ndũrateithia, tondũ rĩu ta rĩu tũgũkorwo twĩna gap ĩho tũtarĩ na commission. Ũmenye commissioner, commission nĩ commissioners. Ngucanio ĩno ĩkĩonekana ta ĩrĩrigĩrĩria ona magoti-inĩ, amu kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, ona harĩ gũthondeka watho ũcio mwerũ wa IEBC, mũingĩ ndũnakuruhanio ta ũrĩa gũbatiĩ, na ũguo kũrĩ na ũhotekeku wa gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na mũtaratara ũyũ. Mũingĩ ndwa involvirwo, na no tũthiĩ igoti-inĩ tuge mũingĩ ndwa involvirwo angĩkorwo nĩ tũkuona ũguo kwagĩrĩire. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie mũno mũno ũhoro wa ona kũgĩa na andũ mena hinya na andũ mena mwĩhokeku kũingĩra position icio rĩ, nĩ tondũ ũngĩingĩra kũu no nginya ũkahũrwo nĩ wanasiasa, kana nĩ aya mahĩtũka, kana nĩ aya, ũrĩa wothe wahotwo no nginya akauga nĩ waire gĩthurano. Bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ ndũrĩ na kamĩtĩ ĩngĩrũgamĩrĩra gĩthurano kĩngĩbatarania, na angĩkorwo kĩĩranĩro gĩkĩ gĩa gũthiĩ igoti-inĩ no gĩkinyanĩre, nĩ kuga atĩ bũrũri ũngĩkorwo ũrĩ ũgwati-inĩ o rĩrĩa gũtanyĩtwo mĩhang'o ya kũrora werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge yambĩrĩrie na ĩrĩkĩrĩre gũkinyanĩria mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũkĩte. Tukĩgeria gũthondeka IEBC ya commissioners mata-appointĩtwo mũthenya ũmwe nĩguo matige kũinũkaga othe mũthenya ũmwe. Ruto aragarũra barabara ĩyo, arathondekwo yake. Aya nĩ arata ake makaheo itĩ mĩaka 2. Ũhoro wa mĩhaka nĩ ũhoro very sensitive and very delicate. No nginya maũke very very careful na no make sure andũ othe nĩ marakuo, andũ othe a mĩrengo yothe, na nĩkĩo ndauga ũhoro wa gũtuĩka atĩ ti andũ partisan, makoneka kaũndũ ta kau nĩ mararuta wĩra na andũ othe. No ona thengia ya ũteti wa mũtaratara ũrĩa ũratwarithio na mbere, kũrĩ ona ũteti ũtanyĩtwo kwĩyumĩria wa arĩa megũthurwo. Ataaramu a kĩũteti makiuga atĩ gĩbarũa kĩnene gĩgũtigwo kũrĩ makamishina arĩa marĩheo kanya kau gũkorwo matekwĩnyitithania na mwena o wothe wa kĩũteti. Na rothikĩrĩria wone andũ makĩregana na ndeto ĩyo. Maregana na ndeto ĩyo rĩ, IEBC ĩgathuthuria kũ bũrũri ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũgũka arĩ we mũnene wa gĩthurano no nginya arute wĩra mũnene mũno wa gũkorwo nĩ ũretĩkĩrĩka nĩ mĩena yothe, onokorwo mũico-inĩ no nginya gũkĩrĩ mũndũ ũkanegena mũno. President Ruto augĩte we ndekũguũyũhio nĩ mĩrũgamo ya mũng'ethanĩro, na rĩu bũrũri ũgweterera kuona nũ ũrĩgũagũa mbere ya ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.